President William Ruto akoretwo akĩregana na watho wa igoti na kuga ndegwathĩkĩra watho oro wothe agĩkuruhania acirithania na ungumania kũrĩa ongereire na kuga atĩ hatirĩ ũndũ kũngĩthiĩ na mbere igoti rĩathĩkĩrwo angĩkorwo acirithania nĩo marahũthĩrwo nĩ kĩama kĩa mũng'ethanĩro kũregenyũkia mĩhang'o ya thirikari ya Kenya Kwanza. What we will not allow is judicial tyranny and judicial impunity. That we will not allow. That will not happen. Ona gũkĩrĩ o ũguo mũthenya wa ũmũthĩ cihandĩte wega thaa 9 cia hwaĩ-inĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa mawakiri Omwanza Ombati marĩ kĩa mwanya na andĩki a mohoro nĩakũmithĩtie mĩario ya president akiuga atĩ gwathĩkĩra watho no mũhaka na oho kuga harĩ na igũtha inene kuona mĩario ĩyo nĩ ĩkũgucĩrĩria Akenya kwaga gwathĩkĩra matua ma igoti. Turns now to the matter of grave that has recently gripped our nation, the unprecedented attacks on the judiciary by the President of Kenya. These attacks are not only alarming but pose a serious and grave threat to the very foundations of our democracy and the rule of law. Na hau Ombati nĩikĩtie rĩtana kũrĩ Akenya gũikara na ũrũmwe na gũtigĩrĩra nĩmagacĩrithia thayũ. It is imperative that we as Kenyans stand united and resolute in defense of our sacred space, a space that guarantees an independent judiciary, the cornerstone of our democracy. Kũringana na watho, President Ruto ndaragĩrĩirwo kũhũra igoti na njĩra ĩyo ĩndĩ aragĩrĩirwo kũgĩa na gĩikaro na acirithania nĩguo gwetha kĩhonia no ti kũmahũrithania na mũingĩ na kũmagithia gĩtĩo mbere ya mũingĩ. Stand firmly in support of the rule of law and the independence of the judiciary. If the president has concerns regarding corruption within the judiciary, they must be addressed through the appropriate channels. The president should adhere to the provisions of Section 31 of the Judicial Service Act, which provides for the legitimate process of removing a judge or judges who are in office. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ ungumania naguo ekuga atĩa? Yes, yes, there's corruption in the judiciary. All of us agree. Yeah, there is no doubt about it. There is corruption, and it is a cancer that has become endemic, and it must be dealt with. That one, there is no debate about it. Andũ-inĩ a Mũthingi TV, niĩ njĩtagwo Wambui wa Maina.